Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Machakos, gavana wa Nyeri agũthũrima makinya marĩa kaunti ya Machakos ikinyĩte honge-inĩ cia barabara, ũgima wa mwĩrĩ, wonjoria maĩ na marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Myself and my team, we really appreciate being here. Thabarĩ ĩno ya Machakos ĩkĩrehwo nĩ mĩeke ya kũmenya ũrĩa kaunti ĩyo ĩhotete gũkinyũkia makinya ũthii-inĩ wa nambere na kũheo gĩcunjĩ kĩa mbeca kĩrĩa kaunti ya Nyeri ĩgayagĩrwo. Na nĩ njũkĩte ndĩna delegation nene nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũcirikiana na kwaranĩria kũmenya harĩa tũngĩteithania, nĩkĩ tũngĩthoma gũkũ nake Alfred nĩkĩ arĩ ũka gwitũ athome nĩgetha tũrute wĩra. We accept his invitation to Nyeri and to tour the entire central Kenya counties to cement the friendship and cooperation for the benefit of our people and country Kenya. And I'll be going to central Kenya and Nyeri very soon. Tiga gũthũrima ũthii wa nambere, gavana wa Machakos Alfred Mutua na gavana Mutahi Kahiga wa Nyeri nimamenereirie arĩa marahunjia rũmena na mũthutũkanio. Tuturite hamwe na thayũ matũra-inĩ na ona biacara-inĩ. Twenanĩte mũno na tũrĩ athoni kuma tene na mũndũ na mũthoniwe matiremagwa nĩ mwato. Nyĩmbo ta icio tũraigua ndĩrenda kuga Mũikamba na Mũgĩkũyũ matũrĩte marĩ hamwe na nĩ athoni, na njokere rĩngĩ ngarĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoniwe. Ũteti ndũkanareke tũgayũkane. Mabilioni ma mbeca nĩ mahũthĩrĩtwo kuma rĩrĩa thirikari cia kaunti ciathondekirwo gũthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja gũthũrima ũthii wa nambere, ũũ atĩ nginya thirikari nene nĩ yanegenire ĩkiuga kũrĩ magavana marananga mbeca cia mũingĩ, na icera rĩa gavana Kahiga hihi nĩ kĩonereria atĩ kaunti no ithome na iria ingĩ handũ ha gũthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mũgo.